Maofitha acio nio John Maina uria wari minister wa migunda, Martin Wamweya uria warugamirire ministry ya kigina na Simon Wachira uria warugamirire aruti wira thirikari-ini ya Nyeri manyitikanire na mahitia ma kwagarara watho wa uguri wa indo cia muingi na kuheana tenda ya shiringi milioni 10 na njira itagiriire. Maina athitangitwo na kuhe kambuni ya Plain Kenya wira wa guthurima kaunti iyo atetikiritio ni kamiti ya tenda ya thirikari ya Nyeri. Nake Wamweya agathitangwo na mahitia ma kuriha kambuni iyo shiringi milioni 3,700 atari na maratathi mothe maria magiriire. Wachira nake athitangitwo na kwagarara mawatho ma kugura indo cia muingi na kuhuthira wabici uru. Mwena wa thitango urari na irana na cira-ini ucio. Wakiri wa acio atatu ni agiririe kumatetera mbere ya mucirithania akienda maheo kioho kihutha akiuga mari na micii marara matano mateta make matinathikiririo. Riu mekuriha faini ya muigana wa shiringi milioni 7,900 o mundu kana maikio thiini kwa ihinda ria miaka 3. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Macharia wa Mogo.